madam ucio letwo ate madam ucio ndimo ndira ritoro Okwara Yvonne Okwara haya ona hebi samarona ni riri akiambia ri arari very smart madam ucio akiambia interview are very smart and very vibrant he hado marathire ni interview ra kinya half time gai haya athi half time magicoka ri arokire hana nyaujurire no hihi aterere othire koria ciuria cia intelligence kana cia Wanjiko tega ngoma orotagera Wanjiko wera kana intelligence thodo ciuria ciako ole to be acega ndawe cia traibo agatendereire andũ amwe mono Kamathai ciuria ciako cia traibo wagekara hau icio nĩ ciuria cia intelligence no gũtũmĩre kũu handũ orie ciuria cia Wanjiko ciĩna moto hega ngoma ota gũkũ we need to Mlima Fest so can go here. What are you doing? What is Mlima Fest Mlima Fest nimwendete kameme kaya mũrathime ingĩraga nginya thaa inyanya. Thank you mama mother of one makas ukacokia mũtingo enda tinda Cai wa mũthĩ na Chef Gathemba nĩ wa Yvonne Okwara ũrahojigi ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua arerĩkana akĩanjia interview ararĩ na vibe mũno no akĩrĩkia interview arahanaga nyaunjurĩre. Akenya nĩ manjĩtie kũrigwo kaĩ a scriptĩirwo interview tondũ ciũria oragia itiamĩkigi sense. Amwe makiuga athiĩ na mbere na mũtugo ũcio nĩagũte wĩra wake. Na rĩu kwĩ mafans magiũkĩte gũkũ comment section ta Francis Waweru nĩacangĩria akauga Okwara did us very proud yesterday. Alishika huyo mtu wenyu vizuri sana. Nake James augĩte I also noticed after break she was so calm. Nake John nĩacangĩria akauga alianza kama lioness akamaliza kama mtu ajielewi. Nake Queen D augĩte I'm not a fan ya Rigiji but how Yvonne behaved jana was so biased. Ni kama alipewa script ya kufuata.